Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Samueli wa mbere imwe kamuhari ka 24 thutha wa Hana wa Elikana kurathimwo na kana ga kahii agicoka kigongona-ini gucokia ngatho ari na igongona ria gategwa ka miaka 3 eba ya mutu na gitete kia ndibei ni kioro gatano ka mbere ka oro mweri tucamanagia kigongona-ini kia Theophilus Church Kawangware 46 tunyitanire na Bishop John Githire mari hamwe na Reverend Rachel Wakuria na hujia a Theophilus Church thiini wa igongona ria mahoya magucokia ngatho guthathaiya Ngai na kuruta igongona ria matega maitu kuri Jehova Ngai. Turacemania gatano ga tariki 4 mweri-ini wa 3 mwaka wa 2022 thiini wa kanitha-ini witu wa Theophilus Church Kawangware 46 Sokoni Stage thiini wa building-ini itagwo Tumaini Plaza. Rathimwo ni Ngai ukihariria gugoka muthenya ucio.
Ngeithi Mwathani nĩguo oiga Judasi olĩ mwakĩmũmumunya akĩra athigari ũyũ nĩwe mũnyitei mũmuoe na ndakore mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu. Athigari mamunyita mamuoha na mĩkanda ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu nake ũcio mũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai nake Jesũ akĩmwĩra nama ndĩ Ngai nĩũkanyona. Mũirĩtu kaĩ ũrĩ wa Jesũ nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake akana Jesũ gatatũ nayo ngũkũ ĩkĩhamba akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kaĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia watiga Mwathani waku waiyũkia na Saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi Mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi Mwathani mamũrage. Gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-nĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Suleimani Jehova we mwarĩkanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
yake na iretu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ, maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri, ririkana baba, watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiri mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna hinya wa Ngai,
na ngakena nĩ kũmenya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Arogocwo mũno mũthamaki wa thamaki, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa ũikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Arokũiguĩrĩra tha na njiguĩrĩre tha, ũrokinyĩrĩrwo nĩ wega na ũtugi wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩake itheru na rĩrĩa rĩrĩ hinya mũno. Thĩ ĩno ĩngĩũrio tũngĩkuĩte ithuothe hamwe na arĩa mamĩtũũraga, no nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai nĩ tũkoretwo twĩ muoyo, nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai nĩ tũkoretwo twĩ muoyo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ wega gũtoranĩrio nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, na nĩ wega kũiyũrwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai na kwĩhoka Ngai maũndũ-inĩ mothe. Tha cia Ngai witũ iromũkinyĩrĩra ariũ na arĩ a ithe witũ, na Ngai witũ aromũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ arotheria meciria maitũ na ngoro citũ ona mĩĩrĩ ĩno itũ. Thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũrogĩa igũrũ rĩaku hamwe na nyũmba yaku, miumagarĩre-inĩ yaku na mĩhũndũkĩre-inĩ yaku. Ngai nĩ mwĩhokeku. Nĩ twĩrĩgĩte gũthoma nawe thĩinĩ wa Thaburi 6 na tũkĩigua kwa ngoma Ngai witũ ndagocagĩrwo kuo. Ũguo gũkũ tũragocera Ngai nĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ona ndainagĩrwo kuo, ona ndambararagĩrio kuo, ona tũburi-inĩ gũtirĩ rũgoco rũkoragwo kuo rwa Ngai wa Isiraeli. Ngakena nĩ kũmenya Ngai ũyũ agocagwo, Ngai ũyũ ambararagio, Ngai ũyũ anenehagio, na Ngai ũyũ atũgagĩrio twĩ gũkũ mũhuro wa riũa, nĩgetha twakinya gwake igũrũ agatũtũgĩria. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu. Rekei tũgoce Ngai rĩu twĩna hinya, rĩu twĩna ũhoti, na tũtikagoce Ngai tondũ nĩ aragocwo, tũtikagoce Ngai tondũ kwĩna macindano, tũtikagoce Ngai tondũ kwĩna kĩhĩtahĩtano. Mũndũ agoce na Ngai na ngoro yake na meciria make, na tuĩte matua mega na marumu ma gũkenia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩgetha tũkona Ngai. Nĩ njũĩ nĩ ngahingũrĩrwo, we nĩ ũkahingũrĩrwo. Nĩ njũĩ nĩ ngaingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai, we nĩ ũkaingĩra. Ta njokeria na ũnjĩre. Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Nĩ njũĩ nĩ mwatinda na thayũ, na nĩ mwatinda mũmenyereirwo nĩ ũrĩa ũrĩ ũhoti na ũrĩa ũrĩ hinya. Ndamũhitha wega-inĩ wa Ngai witũ Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakwambararia mũno na ndakwĩnyihĩria mũno, mũrĩithi mwega. Ndagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Ndambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ rĩrĩ ũhoti. Nĩ njũĩ thĩ ĩno yanagĩa na andũ meigweta na andũ mena marĩtwa manene, no marĩtwa mao nĩ mariganĩire, no rĩaku nĩ rĩtũũraga. Ngakena na ngakũgoca nĩ tondũ wa gũtũhonokia na gũtũthura mũthenya wa ũmũthĩ, na ngakena nĩ tondũ wa gũtũririkana na gũtwĩka maũndũ manene. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya mũrĩithi mwega ũthurĩte na ũkamũra na ũkametĩkĩria gũkorwo ho hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũrute na twarie na tũtungate Ngai ũrĩa watwĩtire. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩta na gũtũthura na gũtwamũra. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Nĩ thengiũ Jesu mũrĩithi mwega, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndakwambararia mũno na ndakũnenehia mũno, ndagũtũgĩria mũno Jesu kĩgongona kĩa ma. Tũrakũgoca nĩ tondũ twĩ muoyo ithuĩ. Ndirakũgoca nĩ tondũ ndĩna mĩhũmũ, tondũ kaburi-inĩ gũtirĩ andũ makũgocaga kuo. Nĩ njũĩ nĩ ũgatũhingũrĩra twakinya ũthamaki-inĩ waku mũtheru, nĩ tondũ wa gũtoria thĩ ĩno. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndahitha andũ aku guoko-inĩ gwaku, marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Naguo wega na ũtugi wa Ngai ũrokorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ tũkiumagara na tũkĩhũndũka.
nĩ wega mũrĩithi wa rĩithi nĩ tondũ nĩ ũtũrĩithĩtie mahinda matiganĩte na matukũ matiganĩte ona matũũra matiganĩte na ũgatũrĩithia na ũgatũmenyerera. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno na rĩroneneha mũno. Ndakwĩnyihĩria mũno Jesu kĩgongona kĩa ma, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai mũhotani. Nĩ ndakwambararia mũno Jesu kĩgongona kĩa ma. Arĩa mohetwo nĩ mohorwo, na arĩa mekorokoro-inĩ nĩ mahingũrĩirwo, arĩa meruo-inĩ nĩ mathengerio ruo rũrũ, na arĩa mena mĩnyamarĩko nĩ manyamarũrwo mĩnyamaro ĩno, arĩa ahinyaru nĩ mekĩrwo hinya na merũhĩrio hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi, arĩa marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ mahonie no meke maũndũ manene, arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ mahonie no meke maũndũ ma ũhotani. Nĩ thengio nĩ tondũ Ngai wakwa mwathani wakwa, mĩtũnda ĩrĩa wahũrirwo yothe nĩ yaku ya gũtuohora, ĩtũhonagia na ĩgatũtheria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, kũnyamarĩka na kũnyarirĩka nĩ ciaku, nĩgetha nyonekane muoyo-inĩ wa tene na tene. Wanyamarĩkire na ũkĩnyarirĩka, ũkĩherithĩka na ũkĩrĩkia wĩra. Ngakena na ngakũgoca nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ, ngamenya mathĩna macio mothe na ruo ruothe wagereire thĩinĩ waruo, wagereire nĩ tondũ wa ngoro ĩno yakwa kĩũmbe, wagereire nĩ tondũ wa mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ na mwanake na mũirĩtu na mwana mũnyinyi. Ngakũgoca mũno Ngai wa Isiraeli, na ngakwambararia we mũrĩithi wa rĩithi. Ndakwĩnyihĩria mũno hwainĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha na kũndirikana. Hotanĩra tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ndũĩrĩra tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Gariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ thĩinĩ wa ũtũũro ũrĩa tũratũũra, mũthamaki wa thamaki, thĩinĩ wa wĩra-inĩ waku mũrĩithi na mũnene wa nene, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, twĩ moko-inĩ maku. Rũa mbara na arĩa marũaga mbara na ithuĩ. Ngai wakwa mwathani wakwa, tũhotanĩre no tũrũĩrĩre. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ngĩtĩkio na arĩa maragariũrana na mĩtũrĩre yao nĩ ũkũgariũrana nao. Na twarĩtie kĩrathimo igũrũ rĩa thũ citũ cia mĩthemba yothe. Nĩ kũrĩ thũ cia kĩroho, nĩ kũrĩ thũ cia meciria, nĩ kũrĩ thũ iria ihatagĩrĩria andũ makenda kũnyitwo nĩ depression. Ngai wakwa mwathani wakwa, ndohora andũ aya thĩinĩ wa thũ cia mĩthemba yothe. Ngĩtĩkia twarĩtie kĩrathimo igũrũ rĩa thũ citũ, twarĩtie kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa matũthingataga makano-inĩ maitũ, twarĩtie kĩrathimo kũrĩ arĩa mendaga kũgarũrania na kũng'aũrania wĩra waku. Hinya waku rekio maigane na kiugo gĩaku kĩmatongorie. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thamakĩra kĩgongona gĩkĩ, nĩ tondũ ũyũ nĩ wĩra waku, ti wĩra wa mũndũ. Maya ti meciria ma mũndũ, nĩ meciria maku. Ũyũ ti wĩra wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, nĩ wĩra waku Ngai. Ũrute no tũhe ũgĩ wa kũũruta na kũũmenyerera na kũũthingata. Reke kĩgongona gĩkĩ kĩohore andũ aingĩ kuma ũkombo-inĩ, reke kĩohore athuri kuma ũrĩu-inĩ, na kĩmohore mehia-inĩ ma mĩthemba yothe. Reke kĩohore atumia, reke kĩohore anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa mohetwo nĩ mohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twehitha harĩwe mũrĩithi mwega, twehitha harĩwe Jesu mwene ũhoti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga
maĩ-inĩ maindũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo. Mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Ngai tũngĩgagũthaitha ĩtĩkĩra gũthaithĩka. Ngai ingĩgagũthaitha ĩtĩkĩra gũthikĩrĩria. Ũngĩgathaithwo nĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ĩtĩkĩra gũthaithĩka. Tũtarĩ na ũhinga ngoro na tũtarĩ na meciria mathũku ĩtĩkĩra gũthaithĩka nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ngai tũngĩgakũria njĩra tuonie, tũngĩgakũria kĩũria tũcokerie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ twĩrirĩirie gũgatũra gĩkeno-inĩ kĩa arĩa atheru. Ngai twakũhoya tũheage. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ manene inyuĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Rekei twĩtĩkie tũngĩthaitha Ngai nĩ arĩthaithĩkaga. Rekei twĩtĩkie atĩ twahoya Ngai nĩ arĩtũheaga. Ndera Ngai ahithe, Ngai ũyũ nĩ arĩhithaga. Ndera Ngai andute kũrĩa njikĩtio nĩ thũ, Ngai ũyũ akanjigua tondũ na nĩwe ũguũrĩtie. Mwathani arogocwo. Ndera Ngai aharaganĩrie ũru wothe ũrĩa ũrĩ rĩera-inĩ. Ona arĩa maraigĩrĩra moko magĩtũtũratũraga maitho ũguo, ũru ũcio ũkaga gũtũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mĩguĩ ya mbara ĩrĩa ĩrarekererio na kũrĩ niĩ, Ngai ndũkanareke ĩkinyĩrĩre. Ndũkanareke ĩkinyĩrĩre athuri aya, ndũkanareke ĩkinyĩrĩre atumia aya na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Mĩguĩ ĩrĩa ĩthĩrĩrĩkaga yerekeire harĩ andũ aku nĩ tondũ wa ũru, Ngai tũngĩgagũthaitha ũmĩhũndũre. Ingĩgagũthaitha ũhũndũrĩre mĩguĩ Jehova, na ndĩragũthaithĩra ũguo ndĩ kĩgongona-inĩ, hũndũrĩra mĩguĩ ĩyo nĩ tondũ nĩ ũrĩtha. Thiri cia wĩra waku nĩ nyingĩ, na ũtorania wa wĩra waku nĩ mũingĩ. Jehova tũngĩkerirĩria gũtoranĩrio nĩwe, tũtoranĩrie. Nĩ twĩrirĩirie gũtoranĩrio nĩwe, tũtũranĩrie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Gĩai na thayũ wa mwene hinya na mwene ũhoti, na mũgĩe na ũtorania wa Ngai ũrĩa ũtwĩtĩte na Ngai ũrĩa ũtũthurĩte.
turagoca Jesu Kristo mũrũ wa Ngai nĩ tondũ twĩ muoyo. Turabararia Ngai witũ nĩ tondũ tũtirĩ kaburi-inĩ, ndũkuĩte we wĩ muoyo. Ndũkuĩte nĩ tondũ wĩ muoyo. Nacio ciĩko ciaku njega nĩ igũkũrũĩrĩra na nĩ igũkũhotanĩra. Eheria ngoro ya muku, eheria ngoro ya rũthũũro, na weherie rũrĩmĩ rwa cucucucucucu na njukũ nyingĩ. Wathaithana nĩ ũkũiguo, waringaringa nĩ ũkũhingũrĩrwo, wamatha nĩ ũkuona. Nĩ kũrĩ andũ maikaraga marũthĩrĩirie ũguo, marore kana nĩ ũkuire, marore kana nĩ ũrokire, nĩ ũhingũrire biacara yaku, marore kana nĩ wahingũra mũrango wa harĩa wendagĩria marigũ, harĩa wendagĩria makorobia. Nĩ kũrĩ andũ maikara marũthĩrĩirie ũguo, marore kana nĩ ũhingũrire biacara yaku. Mere nĩ hingũrire na ndĩho mũthĩ na rũciũ na matukũ atatũ, ngĩkenia ũrĩa wanyũmbire. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ maikaraga metereire maigue ngumo yaku njũru. Nĩ kũrĩ andũ maikaraga metereire mone ũgĩthinĩkana. Ndwĩthinĩkana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, tondũ we wĩ mwena wa Jesũ Kristo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ amũrathime ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai witũ amũhotanĩre mũno, na nĩ ũgũtũũra na nĩ ũkaingĩra, nĩ ũgũtoorania. Na ndĩmwĩraga ndimũhunjagĩria ndĩna nganja niĩ, ngoragwo ndĩna ma nĩ tũgatũũrania na Jesũ witũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Tiga ũrĩa andũ matũtuagĩra cira gũkũ, ndũkanamake. Cira waku nĩ njũĩ thĩ nĩ mũtue na ũkarĩka. Ngagoca Ngai ũyũ tondũ wakwa ndatuĩte. Cira ũrĩa ũtuĩtwo na arĩa matuaga cira wa mũndũ nĩ ndaimono, tondũ Saitani nĩ tũĩ itua rĩake nĩ itue na nĩ mwaki-inĩ wa tene na tene. Ũguo ũcio ũngĩ gũtuagĩra itua, gũtuagĩra ithenya-inĩ rĩa ndaimono, nĩ ikoragwo arĩ ndaimono na akoragwo arĩ Saitani, tondũ mathamakaga ũthamaki-inĩ ũmwe na ithe wao mũcukani. Tondũ Saitani nĩwe ũgũtuagĩra gũkua, Saitani nĩwe ũgũtuagĩra gũthira, Saitani nĩwe ũgũtuagĩra kũhũrũrũka. Ndũkwaga riri na hinya wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ona niĩ ndikwaga riri na hinya wa Ngai. Na rĩu wĩ muoyo uga Jesũ nĩ Mwathani. Rĩu wĩna hinya uga Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai. Rĩu wĩna ũhotani mũnene uga ikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Rĩu ũrahota kwĩgarũra mwena wa ũmotho na mwena wa ũrĩo. Rĩu ũtaraturwo nĩ ngingo ũkĩhũgũra ngingo, ĩra Jesũ nĩ mũrĩithi. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Kũrĩa watinda Ngai akũrathime, na harĩa ũrĩ Ngai akũririkane. Akorwo watinda itindo-inĩ itarĩ cia njuku na cia gũthũkĩrĩria na cia rũmena, wĩ mũrathime hwaĩ-inĩ ũyũ na wĩ mũririkane. Wakorwo watinda itindo-inĩ cia kũgocithia Ithe witũ, wĩ mũririkane. Wakorwo watinda itindo-inĩ cia kuga Jesũ nĩ mũthamaki, kana wĩra-inĩ waku nĩ ũgathĩrĩirie ũthamaki wa Ngai, wĩ mũhotanĩre. Mwathani arogocwo. Nĩ wega kũgoca Ngai na nĩ wega kwambararia Ngai. Nĩ wega kũnenehia mwene ũhoti na mwene hinya, na nĩ wega kwambararia Jesũ Kristo na kũmũcokeria ngatho, nĩ tondũ nĩ mũtugi. Agocagwo nĩ ciũmbe inya iria irĩ muoyo na athuri arĩa 24 matũraga maturumithĩtie mothiũ mao thĩ, marutĩte thũmbĩ ciao makiuga gũthera wĩ mũtheru. Ona ithuĩ tũtigwĩtigĩra na tũtigwĩtigĩra na tũtigwĩtigĩra kwanĩrĩra na kuga wĩ mũtheru na wĩ mũtheru na wĩ mũtheru. Tũranĩrĩra na tũkoiga Jesũ nĩ mũthamaki na nĩ mũrũ wa Ngai, na tũtiĩtigithĩria kuga ũguo. Inyuĩ mũĩ ũndũ ũngĩ nĩ mũĩ, no ithuĩ tũĩ Jesũ nĩ mũthamaki, tũĩ Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai.
Wio hiuhaga gutua cira na nduri jaji tuwi Jesu ni muthamaki. Wio hiuhaga kwariria nduru, wio hiuhaga kuorota tuwi Jesu ni muthamaki. Ni ngatho ni tondu wa Ngai uria twitikitie. Ni ngatho ni tondu wa Ngai uria twihokete. Ni ngatho ni tondu wa hinya wa iguru uria Ngai witu arekagiriria kuri andu aria mawitia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na ni wega kwagaga muhahi na musene na mehemehe tarutwo kwi hindi makinyirie riboti makiuga ihi hari uguo mwena wa rugongo ri kuri andu tukorire magikugweta makihunjagia na ritwa riaku makingataga daimono. Bwana asifiwe sana. Jesu akimera acio ri ungiona magitugweta matituthuire matwendete muno ona kungihari no matwariririe. Haleluya. Ngai witu ni muthamaki wa thamaki. Tarora hau uri norore nyumba-ini iyo ri. Bwana asifiwe sana. Na korwo ni thio guikarite tokira cera cere. Haleluya. Na korwo kirio wira-ini ugikindirie tu. Mwathani arogocwo muno. Hau uri tokira tatigai kumenyera guikara thi ta githire wa nding'uri. Mwathani arogocwo. Ni wona uguo urahota gukira, ni wona uguo urahota gucenjia position, ni wona hau uri urugamite araika Ngai mari hamwe nawe. Utatu mutheru uri hamwe nawe. Ni ugucererwo, ni ukwaririo na ni ukuona. Kirio kuona ni ugwitikia, kirio kwirwo ni ukuigua, kirio kunengerwo ni ukwamukira tondu wi mutumanire thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Wi mutumanire wi hau uri, wi munenganiririe hinya kuri utoranio nengeranitwo iguru riaku. Na nindirakuona we wina nganja we, nindirakuona we wetikia we na waturia maru Ngai akurathime. Nindirakuona we wahumuka ni tondu wa confirmation ino gwetereire. Uguo niguo kuri, uguo niguo kuri na niguo gutarie. Bwana asifiwe sana. Ni ukuona we waremwo ni kuma ni tondu wi gitanda-ini ikiuga ikinye thaa thita mathaa matithiururuka mana iguru litakuhonetie na litakuohorete minyororo-ini yothe ya nduma na minyororo-ini yothe ya gikuo thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Undu ucio watinda kugiite kana undu ucio ragutanga ri weherio ni Roho Mutheru wa Ngai nigetha gutungatire, nigetha kuhe uge no menyo no tauku na kwaririo ria renda. O hau uri ri nyumba yaku ihuritwo ni full presence of God. Hinya wa Roho Mutheru, presence ya Ngai i hamwe nawe. Mwathani arogocwo. Hau uri niho hinya wa Tatu Mutheru uri. Tatamburukia maguru macio maku we uremirwo ni gukira. Tamburukia maguru macio maku, macio matatamburukaga, macio maibite ukarigwo kurora nako. Ni mambiriria kuhuhuka riu, ni mambiriria kuimbuka riu thiini wa ritwa ria Jesu. Tokira wone Ngai agika undu mweru. Tokira uthiururuke maita meri matatu. Nyino ngandikire hau. Githiwe tiwe wi hau. Ta wiyumiririe na ukire uge Jesu ni Mwathani. Bwana asifiwe sana. Dokumenti icio gwethaga ciagite ni uguciona na kiria giaku gicirirwo kura gitikura thiini wa ritwa ria Jesu.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Mwathani arogocwo mũno. Mũndũ ũrĩa ũkũigua na etĩkie, mũndũ ũrĩa ũkuona na igue, guoko-inĩ kwa ũhotani wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngũkenaga nĩ kũmenya Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ndahana ta mũndũ. Kwaya gũkorwo andũ aitũ mangĩoririo ndingĩathurirwo. Kwaya gũkorwo andũ aitũra mangĩoririo tinie mangĩoigire. Kwaya gũkorwo andũ arĩa twendaine mũno no meciragia makona ta itagĩrĩire. No nĩ thengio nĩ igũrũ rĩrĩ rĩhũthagĩra tondũ rĩtietanire mũcemanio nĩgetha thurwo. Ngai ngakwĩnyihĩria mũno na ngakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũtugi waku. Tiga nganja ũndũ-inĩ ũcio wĩnaguo. Tiga nganja, tiga gũkararia, tiga wasiwasi. Bwana asifiwe sana. Ta wĩrore moko maku ũguo. Moko macio maku rĩ, githĩ timo mahothaga thimũ-inĩ ici? Bwana asifiwe sana. Githĩ timo mahothaga thimũ-inĩ ici? Githĩ moko macio timo mendete indo iria ũikagia thimũ-inĩ ĩno na thimũ-inĩ ici na paybill namba-inĩ? Githĩ timo moko macio mamũre? Githĩ timo Ngai atheretie na agathura na akamũra? Githĩ timo matambũrũkĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru? Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe rĩ, ũgatambũrũka kĩgongona kĩrĩa kĩagĩrĩire, thigino yaku, Ngai nĩ agũcenjeria mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona arĩa othe mahũthagĩra paybill namba rĩ, Ngai witũ nĩ amũririkane na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Wĩhokeku wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, tha cia Ngai witũ ikorwo irĩ igũrũ rĩanyu. Mũrĩ ahotanĩre ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ biacara ngũhinga bũrũri-inĩ wa Kenya mũkĩonagĩra na ndiretigĩra. Ũrĩa ũtũmanaga angĩtũmana wĩra rĩ, lazima kazi ifanywe. Bwana asifiwe sana. Lazima kazi ifanywe. Mwenye kutumana ndiye ametumana. Na nĩ thengio kwĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhitha na kũndirikana. Nĩ thengio kwĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhotanĩra. Na nĩ ndakwĩrire nĩ ngũcenjia mũtungatĩre ti ũrĩa rĩngĩ mũreciria kana ũrĩa mũrona. No nĩ ngũhingũra matũ makwa mũno na thikĩrĩrie mũno na njigue mũno na ndirogora ngĩaria ũrĩa ndĩraria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Gatagatĩ-inĩ ka mĩhianano yothe ĩrĩa ĩhandĩtwo bũrũri-inĩ wa Kenya, ĩrĩa ĩhinyagĩrĩria andũ a Ngai matoĩ, na ĩrĩa ĩhinyagĩrĩria ũthamaki wa Jesu Kristo andũ matoĩ, kũrĩ na wĩra ũrĩa Ngai ekũruta, andũ a Ngai makĩonagĩra metĩkie nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Kũrĩ andũ mekuohorwo, andũ mũtangĩeciririe no mohorwo nĩgetha matungate Ngai. Kũrĩ andũ mekũheo ipawa nditũ mũno, andũ twĩciragia nĩ kabiri no ti kabiri. Nĩ athure na nĩ amũre na nĩ marĩkĩirio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩ ithe witũ, na tũraria hũthĩre kiugo gĩkĩ nĩgetha ũnyite. Njaragia ũhoro wa Ngai mũgima. Njaragia ũhoro wa Ngai ũĩkaine. Njaragia ũhoro wa Ngai wĩ muoyo. Ndikoragwo na njika kana njiriri ngĩaria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai.
na ndiaragia ngeni andu ona kanitha ona aria tuciranĩirwo nao, na ndingĩaga kwaria atĩ ndũkore woro-inĩ. Ngwaria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgũcenjia na ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũkũgarũrũka. Na ihinda nĩ ikinyu ariũ na arĩa ithe witũ, Ngai egocithie. Na Ngai andigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, a thunagogi ya Saitani aya marĩtio ũhoro wao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Philadelphia. Ngai atũtigithũkanie na aya metuaga Ayahudi na tio. Ngai atũtigithũkanie na aya metuaga Ayunani na tio. Ngai atũtigithũkanie na aya meroho wa Ahumenayo megarũraga ũhonokio-inĩ makaingĩra ũhonokio-inĩ, megarũraga makaingĩra maũndũ-inĩ mothe na mathitaũkĩke. Athinagogi ya ndaimono arĩa moĩ gwĩcenjia, na nĩo makoragwo makinyĩte level ya sorcerers. Ngai arotũiguĩrĩra tha na Ngai arotũririkana ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ndukareke magũrũ maku metigĩre kumagaria ngumo ya mũrũ wa Ngai. Ndukareke rũrĩmĩ rwaku rwage kuga Jesũ nĩ mwathani. Ndukareke moko maku mage gũtambũrũka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Macio nĩ maũndũ matatũ marĩa mwene gwathana athanĩte, marĩa mwene kũheana aheanĩte, na mũndũ wa kũigua igue na mũndũ wa gwĩtĩkia etĩkie. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩ ithe witũ, na hau ũrĩ nĩ ũcereirwo na nĩ ũgũcererwo nĩ araika Ngai. Araika nduma tũtirĩ ngwatanĩro nao, ndaimono tũtirĩ ngwatanĩro nacio, na ndwĩrutithio mawĩra ma Saitani ũtukũ marĩa wamenyerire kũrutithagio. Wĩ muohore we na wĩ mũririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ aromũririkana, Ngai witũ aromũhotanĩra. Bũrũri witũ nĩ wagagĩte nĩ ciama, kũrĩ Azimio, kũrĩ UDA, kũrĩ Jubilee, kũrĩ NARC Kenya, kũrĩ maũndũ maingĩ. Ciama nĩ nyingĩ iria ikĩrĩ kuo, na ciothe ciĩna andũ na ciĩna atongoria. Ciothe nĩ irenda ũnene na nĩ irenda ũtongoria. Ciothe nĩ irenda kũheana wĩra, no Kenya nĩ ĩmwe. Nyitanai, aranĩriai, cokanĩriai wega ta athuri na atumia mahetwo wĩra wa kũiguĩrĩra ngoro ici tha nĩ Ngai. Tondũ kũrĩ mekũharaganĩrio ciama-inĩ, kũrĩ mekũninĩrwo mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ, kũrĩ matakaiguĩka bũrũri ũyũ wa Kenya, meheretio nene-inĩ na ũteti-inĩ, tondũ mwene wĩra wĩra-inĩ. No ũrĩa Ngai witũ athurĩte na akamũra nĩ athurĩte, ũrĩa Ngai witũ arenda gwĩka nĩ ekĩte, tondũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ciama nĩ nyingĩ nĩguo ndoiga, na ciĩna andũ aingĩ, nothe mararũĩrĩra mũhiki ũmwe wĩtagwo Kenya. Nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu, no menyererai, menyererai mũtikagerere njĩra citegũkenia Ngai. Mũgerere njĩra cia Ngai, mũgerere kanitha wa Ngai, mũtĩye kanitha wa Ngai, na mũtikanyũrũrie Ngai. Nĩndaiguire ũmwe wanyu iga Ngai ndathuranaga. Niĩ ndĩ mũhano wa Ngai thuranĩte, Ngai wakwa nĩ athuranĩte. Njagĩte gũthurana, Ngai wakwa ndanathurana. Kĩu nĩ gĩthomo gĩaku wĩ wiki,
na mutongoria munene mundu muthomu ukiuga Ngai ndathuranaga kuu ni kwaga nginya hadafu kwagira Ngai gitio. Ngai ni athuranaga. Ngai niwe uthuraga muthamaki. Ngai niwe uneanaga aria meguikarira giti. Ngai niwe wamuranaga. Ngai ni muthurani njorua. Na nikio kuona ona Judasi athenga gutiaikarire gutathuranitwo tondu Ngai ni muthurani. Na Ngai aninaga nganja ciake na guthurana. Nikio kuona nginya na mundu gwitwo Jona agicukirwo miti ni tondu wa waganu kumenyeke kana niwe ukararitie Ngai. Ngai witu ni mwihokeku na mutikanyururie Ngai githurano-ini, mutikanyururie Ngai siasa-ini. Ni ekumunina na ndemutigithiria nginya ciana cianyu. Wira ucio murutaga Ngai ni amwitikiritie murute wa gutongoria, na ni wira mwega muno mwiriragiria. Ni wira mwega muno mukoragwo mukienda wa gutungata andu, no mutikauringithanie na mutikauhurithanie na mutikae kunyururia Ngai wira-ini ucio. Watumura kanua gaku unyururie Ngai ni uguthira. Ngai uyu ni ekwiyuriria. Mwathani arogocwo. Ngai witu aromurathima na mwike maundu mega, na Ngai witu aromuririkana ariu na arithe witu. No torania wa Ngai witu uronekana maundu-ini mothe, na hinya wa Ngai witu utoranio thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Roho Mutheru wa Ngai arokuhingura maitho na arokuhingura meciria, na arokuhe roho wa umenyo na roho wa ugi, na Ngai uyu arotuma utaukwo ni maundu. Tiga wakorwo ni kurora hoya, tiga kuhoya na itheru ni tondu wa Ngai. Tiga guthekia andu na kiugo kia Ngai ati nigetha uthekie andu mone wi muthekania njorua, nigetha uthurwo ukinyururia Ngai. No ahoi mihianano thikiririai aria mari bururi-ini wa Kenya, ona aria mari Kinyang'anyiro-ini, ndika niguo gitagwo. We Ngai uthamakaga, Ngai wathanaga, ndugatuneane moko-ini ma Goliathu tondu wa kunyururia Ngai wa Isiraeli. Ndugatuneane moko-ini ma Geringero, ndugatuneane moko-ini ma itaigua iria itaiguaga uria Ngai aroiga. Tuneane moko-ini ma andu aku aria uthurite ariwe no kamura. Ngai witu amurathime muno na mwike wega, na Ngai witu amutoranirie ariu na ari a ithe witu. Umuthi ngwendaga gwika vice versa ni tondu wa tumaundu turia tukiri kuo, na ni tondu wa maundu uria makihana na uria matari. Ngwendaga tobe tuheo nyimbo cigana ona, ngie na ndagika 5 tu, uhe tu ndagika 5 tu, na ndukoime mitambo-ini. Ni ngucoka njokere, na ti handu ndathie ndirio haha, na ti kiugo ndiretha. Bwana asifiwe sana, na Ngai akurathime. Tuheo nyimbo 3, njose nyimbo 3 njega. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Moikema, Negweri,
Namuthaitha mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe. Namũthaitha mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu. Namũthaitha mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ. Namũthaitha mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ. Namũthaitha mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahehenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake njerũ. Namũthaitha mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maikĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.
karakara kimatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kimatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kimatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngomwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Wa igũrũ ndĩna gĩkeno. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Ũhukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori. Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani mũrata wa Ngai. Haleluya. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ na amwĩke wega. Twathikĩrĩria nyĩmbo rwĩmbo rwa Milka Muthoni na twathikĩrĩria igĩrĩ cia Ismaili Ng'ang'a na rwa mũico rũrĩa twahũra maĩ-inĩ marũrũ tũkũnyua kĩ. Maĩ marũrĩte kũndũ guothe, maĩ marũrĩte njĩra-inĩ, maĩ makarũra makanitha-inĩ, maĩ makarũra mĩciĩ, makarũra mawabici-inĩ. Ũguo nĩcio nyĩmbo iria ngũthikagĩrĩria. Ũguo andũ arĩa me mwena-inĩ wa Theophilus TV, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega
nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ mwanyita nyĩmbo icio. Aya nao nĩ mekũingĩra YouTube-inĩ, arata a Mwathani, arata a Ngai nĩ mekũingĩra YouTube-inĩ, ũthikĩrĩrie rwĩmbo rũu rwega rwa Maĩ nĩ Marũrũ na rwĩmbo rũu rũmwe rwa Milka Muthoni. Nĩ njũĩ nyĩmbo icio itimũkenagia, ito nĩ ngũrũ, nĩ cia tene, no kiugo kĩa Ngai kaikĩrĩ ngũrũ gũgĩkĩra kiugo gĩkĩ kĩa mwene kĩo. Nĩ njega o ũguo itariĩ, o ũguo ciahũrĩtwo, kana ciahũrĩtwo message nĩ njega. Mwathani arogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ no ndĩrona message nyingĩ iria ndatũmĩrwo ihinda rĩu, na Ngai witũ amũrathime na amũikarie, na ũhotani wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na tha cia Ngai witũ ikorwo irĩ igũrũ rĩanyu. Nĩ ndona haha rũkĩrĩkĩrĩra, nĩ ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ amũrathime. Maĩ nĩ marũrũ, tũkũnyua kĩ? Na maĩ nĩ marũrũ, tũkũnyua kĩ nĩ rwĩmbo rũinĩtwo nĩ the late Ismail Ng'ang'a kũrĩa Gathaithi. Gugu Ngai akĩmũrathima arĩa mareka atĩ marakĩona guothe. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Harĩ message ndandĩkĩrwo haha nĩ George Kĩarie. George Kĩarie tacokerera andũ acio message ĩno online, tondũ nowe ngwĩtĩkĩria ndĩna andũ 9 arĩa mandĩka message cia gĩthemba kĩu ndaria, na tũtikwarĩtie nao, na ndikwenda muge anga nĩ tũkũbanganĩte na George Kĩarie na hau ũrĩa gũtuĩkaga hunjia nĩ meraga andũ mainamie gũtũ nĩgetha gũtuĩke nĩ gwakũnjũka. Bwana asifiwe sana. Ngai twaragia ũhoro wa Ngai wĩ muoyo. Ngai twaragia ũhoro wa Ngai ũiguaga, na Ngai wĩkaga maũndũ manene. Maĩ nĩ marũrũ, Gathoni by Ismail Ng'ang'a na rwa Milka Muthoni. Rũu rwa Milka Muthoni nĩ rũrĩkũ? Mũndũ gwĩtwo Jose Gateru, tamandĩkĩre hau kĩrĩa-inĩ YouTube-inĩ nĩ megũ search. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na mwene gũtũmana nĩ egũtũmana, mwene kũheana kĩrĩra nĩ egũkũhe kĩrĩra kahora matũ-inĩ maku. Na Ngai ũrĩa ũhingũraga andũ maitho magataũkwo ũyũ nĩ mũraika wa Ngai, Ngai ũcio nĩ egũkũhingũra maitho no taũkwo ũyũ nĩ mũraika wa Ngai. One mũgendi nĩruo ngwethaga, nĩ rũrariganĩra. Mũgendi by Milka Muthoni, ũcithikĩrĩrie YouTube-inĩ, na ti kũndĩha mandĩhĩte ndĩmekĩre kambĩni. Bwana asifiwe sana. No githĩ tũtirĩ haha kwaria ũhoro wa Ngai, na twĩ haha kũmenya harĩa tũrĩ, tondũ mĩario ĩngĩ nĩ yarĩtio tene, mĩario ĩngĩ nĩ yoigĩtwo, maũndũ mangĩ nĩ merĩtwo, no nĩ wega gũgĩtwarana na mahinda na mathaa. Bwana asifiwe sana. Twarĩkia maũndũ macio mothe, tondũ ndaigua nĩ ndarekererio ũndũ ũrĩa ma naguo, na nĩ wa gũkinyĩrĩra matũ-inĩ maku, no ngĩnjĩra njokere nĩ ndingĩkwĩra atĩ nĩ ngũcokera. Nĩ ũkũũkora YouTube-inĩ. Ingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 3, ingĩra na niĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 3, tũingĩre kamũra-inĩ ga 10. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na he rwĩmbo rũngĩ na nĩ mũkũnjĩra kana nĩ tũgwĩka korabo na inyuĩ. Rwa maũndũ marĩa mahithe nĩ tũgwĩka korabo. Wona mwebanga rĩ, mũnjĩre, nĩ ngũmũikĩria thauti. Sawa sawa.
Maandiko maroiga tondu we ni utuire umenyereire uge uria wakwa no arata itu matikiuragio. Ndona George Kelly ni andika message yo iria andika haha. It's a dream I had in the morning when I was praying. I saw angels near where I was praying. Then I saw Bishop. I told him about the dream. He told me I need angels because of calling. Call ĩrĩa mwĩnayo nĩ nditũ, na tondũ Ngai arathia agurĩtie maũndũ maya, ndahitha ũndũ ũcio wa George Kelly thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Tondũ Ngai arathia agurĩtie maũndũ maya, niĩ ndirabatara gwĩkithia andũ practice nĩgetha marute wĩra moige araika nĩ mokire kana matinoka. Hinya wa Ngai nĩ wokire kana ndunoka. Bwana asifiwe sana. Ndirabatara kũfake ũhoro wa kũhonania. Ona ndirabatara gwĩtua wĩra-inĩ ũyũ atĩ njenjagie ũguo aigua ngĩaria no guo njaragia. Niĩ ndicenjagia thauti tondũ niĩ ndĩrĩ o niĩ ti gũcũkũra kwa rũcinĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩ na maũndũ marĩa Ngai ekũmũconfirmĩra inyuĩ, na tondũ mũgambo ũcio wĩ rĩera-inĩ ndatigithũkania matũ manyu na kũigua matũhũhũ, na arĩa manyitagĩra mĩgambo rĩera-inĩ na makoha mĩgambo ya andũ a Ngai matikage kũigua nĩgetha matikamamenye na matikamataũkwo. Nĩ mũgũtaũkwo na nĩ mũkũmenya hinya wa Ngai na uge wa Ngai. Nĩ Ngai etĩte ũtungata-inĩ ũyũ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ twĩ nawe, na no nginya tũkerana tũgathondeka na thũmbĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na kũrĩ maũndũ ũkwambĩrĩria ku experience ma Roho Mũtheru, ti matũhũhũ hau ũnyite mũno, ma Roho Mũtheru. Kũrĩ andũ mekũhingũka matũ ma kĩroho nĩ tondũ wa ũtungata tu wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ wĩra ũrĩa Ngai witũ arutĩte na egũthiĩ na mbere na kũruta, na rĩrĩa Ngai agonfirmĩra maũndũ macio nĩ ndakena mũno. Na rĩrĩa hagĩa na ũmwe wanyu, aya angĩ nĩ aingĩ no ndiĩmera maconfirm mũndũ, na Ngai witũ no mũtugi. Bwana asifiwe sana. He mũini warĩ wateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, hitho ici ciothe mwahitha nĩ ndaciona, ona ndundu icio mwathiĩ nĩ ndaimenya, akorwo ndĩ haũgĩ niĩ ndĩ o mbere, nĩnginyũkĩtie njerekeire matu-inĩ, tigwoi mwaria aria ndeto na tũnua, inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka, mũkĩaria ũthingu mũwaragia na tũnua, mũkĩaria wendo mũwaragia ta ng'ano. Hitho ici ciothe mwahitha nĩ ndaciona, no ndaciona. Hitho ici ciothe mwahitha no ndaciona, ona ndundu icio mwathiĩ no ndaimenya, akorwo nĩ haũgĩ niĩ ndĩ o mbere, nĩnginyũkĩtie njerekeire matu-inĩ, tigwoi mwarie aria ndeto na tũnua, inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka, mũkĩaria ũthingu mũwaragia na tũnua, mũkĩaria wendo mũwaragia ta ng'ano, ti-therũ mwarũmĩrĩra mwathani wanyu, mũkĩmenyaga wega nĩwe mwene ciothe, mũtikamakio nĩ marĩa me mbere yanyu,
nitukinyukie twerekeire matu-ini. Ni mungiroiga haleluya nene. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga thiini wa ibuku ria kuguririo 3 kamũra-inĩ ga 10, tondu we ni utuire umenyereire uge uria wakwa wa ukirĩrĩria ri, niĩ na niĩ nĩngagũikaria ihinda rĩrĩa rĩa kũgerio rĩrĩa rĩgoka mabũrũri mothe rĩgerie arĩa matũire gũkũ thĩ. Bwana Gathoni nĩ ũrĩkira we Gathoni we Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha, Ngai witũ nĩ egũtũũra atũmenyereire, na Ngai witũ nĩ egũtũikaria ihinda rĩa kũgerio rĩa kinya. Kiugo gĩkĩ nĩ andũ aigana mangĩririkana twagĩthomete rĩ kiumia kĩrĩa kĩrathirire, tondũ mũthĩ twĩ mũthenya wa kaigana tandirikania ũndirikanie mũraini ũyũ twaũthomete rĩ, ti andũ aingĩ maikarĩte matakonfirmĩirwo kiugo gĩkĩ, tiga nĩ Ngai gũikaria andũ aya hĩndĩ ya kĩgeranio, tiga nĩ Ngai gũikaria andũ aya hĩndĩ ya gũtiganio na gũtiganĩrio. Bwana asifiwe sana. Ndano twagicokerire Kawangware, andu Kawangware nĩ njũĩ nĩ mũkũririkana. Tiga nĩ Ngai gũtũikaria hĩndĩ ya kĩgerio tũngĩrĩa torie, tiga nĩ Ngai gũgũikaria hĩndĩ ya gũtiganio na kũrekererio tũngĩrĩa torie. Na tũkĩhoya Ngai niĩ nawe na tũkĩhoya Ngai mũthenya wa Sunday na andũ a Kawangware, nĩtwetĩkĩra Mwathani tũtikũgiria magerio moke, tondu na twatũra tũmahingĩrĩirie marĩa megũka no marĩũka na marĩũka mangĩ methoni. No rĩrĩ mageranio-inĩ kĩgeranio-inĩ gĩkĩ Mwathani tũikarie, ruo-inĩ rũrũ Mwathani tũikarie, thĩna-inĩ ũyũ Mwathani njikaria. Bwana asifiwe sana. Friday 18th nĩ ndona nĩ mũririkana, Ngai amũririkane na amwĩke wega. Gatagatĩ-inĩ ka ruo rũrĩa ũkũgerera thĩinĩ wa ruo kana rũrĩa ũgereire thĩinĩ wa ruo, cokeria Ngai ngatho nĩ tondũ e thĩinĩ wa ruo rũu. Ngai nĩ aragũikaria thĩinĩ wa ruo rũu, Ngai nĩ arakũmenyerera thĩinĩ wa ruo rũu. Bwana asifiwe sana. Gũthinĩkanio kũrĩa ũthinĩkanĩtio Ngai arogũikaria gũthinĩkania-inĩ kũu, na Ngai arĩ hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Gũtiganio kũrĩa ũtiganĩtio Ngai arogũikaria gũtiganio-inĩ kũu. Mwathani arogocwo. Gũkĩrĩrwo kũrĩa ũkĩrĩirwo Ngai arogũikaria gũkĩrĩrwo-inĩ kũu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ kiugo gĩkonfirmĩtwo nĩ andũ aingĩ meyoneire na maitho maũndũ maya ta gĩkĩ raini ĩno ya 10. Na rĩngĩ nĩ njaragia ngarigwo kana andũ nĩ maranyita kana nĩ maratakwo, na nĩ mũranyita twĩ hamwe. Andũ a Ngai kai mũkomire. Bwana asifiwe sana. No ngoraga he mũndũ ũranjirire hĩndĩ ĩngĩ tũkoragwo tũgegete, tondũ ũratũhe ũhoro ũrĩa wĩ hau metha-inĩ haitũ, ũratũhe ũhoro wa ruo rũrĩa rwĩ hau metha-inĩ haitũ, ũratũhe ũhoro wa maũndũ marĩa me hau metha-inĩ haitũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ we nĩ ũtũire ũmenyereire uge ũrĩa wakwa na ũkirĩrĩria rĩ, niĩ nĩngagũikaria ihinda rĩrĩa rĩa kũgerio rĩrĩa rĩgoka mabũrũri mothe rĩgerie arĩa matũire gũkũ thĩ. Ũguo Ngai nĩoĩ ihinda rĩrĩ tũtikũrĩhĩtũka. No nĩ ngũhoya Ngai ũrĩa ũiguaga na Ngai ũrĩa ũthaithagwo agathaithĩka, na Ngai twagũthaitha ũtũigue. Ona maĩ maya marũra, ona ruo rũrũ twagerera thĩinĩ waruo, Bwana asifiwe sana. Nĩ thengio nĩ tondũ ũigani ũkũnjikaria, nĩ thengio nĩ tondũ ũigani ũgũikaria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Tũikarie ithe wa muoyo. Bwana asifiwe sana. Tũikarie mwene ũhoti. Ndĩrakwĩra nĩ twathomire kiugo gĩkĩ kũrĩa Kawangware gũkĩhana ta gwacenjia rĩera.
tukihoya ihoya ria kuhoera thu citu gukihana ta kwambururuka undu tondu ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tutigатungate Ngai uria tumenyerete, Ngai wa protocol. Saitani ni gutuiya maiyo, itikagira gucenjerio ni Roho Mutheru. Na tondu we ni wamuritwo na ni utuire umenyereire uge wa Ngai no kiririria munene, Ngai ni aguguikaria ihinda riaku ria kigeranio. Ngai ni aguguikaria ihinda riaku ria thina. Ngai ni aguguikaria ihinda riaku ria gutiganio. Ngai ni aguguikaria ihinda riaku ria maithori, tondu ni utuire umenyereire uge wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondu ni utuire umenyereire kirira kia watho wa Ngai gia kurumirirwo, muriithi mwega na mwene uhoti. Bwana asifiwe sana. Nego guikaria. Tiga kumaka ni acio magukireire, ni acio makuorotete, ni acio magucukaga, ni acio makumenaga. Ngai ni aguguikaria rumena-ini ru. Bwana asifiwe sana. Ngai ni aguguikaria rumena-ini ru. Tiga kumaka ni mwana ucio guthinikanagia. Tiga kumaka ona ithu tuthinikanagio ni nginya ciana tuciarite cia mwiri na thakame na cia kiroho. No Ngai agoka ruo-ini ru agaguikaria. Ngai agoka thina-ini ucio agaguikaria tondu ni Ngai. Muciini ucio wanyu kuu gutari na thayu, nawe niwe uruthiriirie uge kiugo kia uhotani tondu niwe maruthagiriria, niwe thomaga Bible micemani-ini ya family. Bwana asifiwe sana. Ngai ni aguguikaria na ni agukuhe kiugo kia uhotani cira-ini ucio wi hau metha-ini yanyu, cira-ini ucio wi hau muciini kwanyu. Ngai ni aguguikaria na akuhotanire. Andu aingi uririkane mainuka kwao micii na matiririkana guthoma kiugo kia Ngai, makorwo me comedian, makiurania aria mwathomaga nao maikaraga atia, maturirie atia, ni mamenyire twatongire ithui, ni mamenyire uria twarathimirwo, maiguaga uru. Gutiri mundu uraigua uru niwe. Bwana asifiwe sana. Ngai aguguikaria rugendo-ini ruu rwa gwacibu ni Nairobi, no kinye kuona hinya tondu Ngai ye hau ruo-ini ruu. Mwathani arogocwo. Thina-ini ucio wi thiini waguo, uragerera ruo ruu, uragera thiini waruo, ni Ngai uguguikaria. Bwana asifiwe sana. Na wona kirikaniro gikigweta guku thu na mabururi, ni nginya thirikari-ini toguo muratwarwo gwacibu bururi wothe. Watho koyo no gathomerwo, Ngai agaguikaria ugithomerwo. Haleluya, tondu Ngai ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai aguguikaria daimono ikiendaga na itekwenda, cienda kuguruka iguruke, ona daimono cioguruki ni cia daimono. Haleluya. Ngai ni aguguikaria. Bwana asifiwe sana. He hindi Petro erire thigari, mutikania beta mwathani ni. Uhoro ucio wa Petro ni ukunjukiire. Ndawiciria na njira ndaihu muno, ndoria ni gitio kiriku giki Petro ahete mwathani witu. Bwana asifiwe sana. Ni gitio kiriku giki. Gitio kiu ri, Bwana asifiwe sana. Ona hindi ya kuragwo kwa Petro ri, Ngai ni amuikaririe. Ni gitio kiriku giki Stefano ahete mwathani witu. Ona ihinda ria kuhurwo na mahigari, Stefano ni aikaririo ni Ngai. Bururi-ini wothe andu othe makiroragera. Uyu ni Johana. Arugirwo na nyungu, thina wonekire bururi wothe. Nikio kiugo giki kirari uguo. Ona matura-ini mothe. Katiguo kiugo gia twira.
Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa rĩgoka mabũrũri mothe, igeranio rĩrĩa rĩgoka mabũrũri mothe, ũndũ ũrĩa ũgoka mũritũ bũrũri-inĩ, ũhagĩrwo na nyũngũ, Ngai agagũikaria nyũngũ-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ucio nĩ Mathayo. Akorwo nake agĩthoma watho wa igongona, ĩno tho rĩrĩ ithanwa rĩa mũtweka, Ngai akamũikaria ruo-inĩ rũu tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũramakio nĩkĩ? Ũramakio nĩ gũtigwo nĩ mũkaguo kana nĩ mũthuriguo? Ti gũtigwo nĩ Ngai. Ngai nĩ egũgũikaria thĩna-inĩ ũcio ruo-inĩ rũu. Bwana asifiwe sana. Ngai egũgũikaria tondũ nĩ Ngai. Nĩ mũthuri ũcio rwarĩtie, ũkarwaria mũthuri nginya ũgakua ngoro, ũkarwaria mũtumia nginya ũgakua ngoro, ũgatigwo nĩ mũtumia agakua, ũkamũthika, ũkona nĩ wathika mũtumia waku, ũkona nĩ wathika mũthuri waku, nĩ wathika mwana. Ruo-inĩ rũu Ngai nĩ ekwĩgocithia thĩinĩ waruo. Hau nĩho Ngai egũgũikaria. Bwana asifiwe sana. Nĩ thoni ũrekirwo, Ngai ekwĩgocithĩria thoni-inĩ icio na nĩ egũgũikarĩria thoni-inĩ icio. Ngai egũgũikaria hau. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo maandĩko maroiga. Kũguũrĩrio 3 kamũra-inĩ ga 10. Ngai nĩ egũgũikaria. Ũcio Jeremia, na Jeremia nĩ agereire ruo-inĩ. Ohagĩrĩrio ndungu-inĩ, akarara ndungu-inĩ ohetwo. Rĩrĩ rĩngĩ agaikio irima-inĩ rĩa maĩ rĩthiru, maĩ rĩna mũtondo. Ngai ũyũ akamũikaria ti tondũ nĩ Ngai. Na Ngai akamũhotanĩra. Agathiĩ agokererwo nĩ tũtumia tũrogi, nguno, tũtumia tũkuhĩ tũirũ, tũtungu, tũngĩ tũceke tũraihu, twerũ, twĩna hang'i matũ. Tũkamwĩra Jeremia, ithuĩ tũtingĩigua ũhoro wa Ngai ũcio ũroiga. Ithuĩ tũrĩago na aragũri, twainamagĩrĩra ngai cia mĩhianano. Ngai agaikaria ngoro ĩyo tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai agaikaria ngoro ĩyo. Arũgamĩte kĩgongona-inĩ, Mwathani arogocwo, mwĩrirainĩ tondũ thamaki wa Jeremia nĩ ũgũkiria kanua kando ũgũkiria. Ithuĩ tũtiĩtĩkĩtie ũhoro wa Ngai ũcio, tũtigocaga ũhoro wa Ngai ũcio. Ithuĩ tũtigithĩrie na ngai citũ cio nĩ hanano, ithuĩ tũrĩagwo na aragu, tũtumie tũũru. Bwana asifiwe sana. Tũtaciragĩra andũ wega, tũticiragĩra Jeremia wega. Ngai agĩikaria Jeremia ruo-inĩ rũu na agĩtoria tondũ nĩ Ngai. Amen. Bwana asifiwe sana. Alafu nĩ tũtumia tũrĩa twaragia ciugo 10 ũtarĩ ũranyita kĩa mbere. Jeremia ndagũthohaga ngai cia mĩhianano, igua kĩa mũico, igua mĩhianano. Jeremia tũtigo gwĩtĩkia, no manyita. Tumĩte gũkocokio hau ũhoro wa Ngai, ithuĩ tũtigũkũigua. Ruo rũu Ngai agĩikaria Jeremia naruo na akĩmũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ mũno. Ngai nĩ egũgũikaria. Noguo nĩguo Ngai egwĩka. Ũguo noguo Ngai witũ egũkũhotanĩra matũ-inĩ maku. Nĩ wanaigua matũhũhũ maingĩ, no ihinda rĩrĩ Ngai egũgũikaria ũigue kiugo gĩake. Ihinda rĩrĩ Ngai egũgũikaria ũigue ndũmĩrĩri yake. Ngai nĩ egũkwarĩria. Ngai nĩ egũgwatha. He hĩndĩ ĩmwe gwathirwo mũtumia kũrĩa Njetha-inĩ tene mũno, atũrehere 1.5 ciarĩ mbeca nyingĩ. Bwana asifiwe sana.
akĩigua mũgambo wa Ngai ũkĩmwarĩria. Twathiĩ wĩra mũrĩmo ũrĩa ũngĩ tũgĩcoka tũgĩũka tũhĩtũkĩte tũtaingĩrire kanitha na akinyĩte ngĩti-inĩ ya kanitha njatha-inĩ thinacara. No thaa 11 tondũ nĩamenyaga nĩ tũingĩraga kũu morning glory. Hĩndĩ tũtiaingĩrire no tondũ nĩ mũgambo akĩrĩĩo nĩ heho na kwĩmĩkora, akĩrĩĩo nĩ heho na mbeca ciake na ceki ciake. Twakinyaga thaa 5:30 na tũrathiĩ kahora, ona tũtirĩ na ihenya, arabu tũtirorio tondũ mũgambo ũgĩathanire, mũgambo akĩiguire na wathĩkĩra mathaa macio mothe thaa 11 thinacara na wĩtigĩre mũgambo wa Ngai. Ũtigĩre nĩ wathi kũrĩa wagĩthire wa nding'ũri thaa 11 thinacara, thaa 1, thaa 2, thaa 3, thaa 4, thaa 5 na thaa 5 icio mathaa mũgwa. Bwana asifiwe sana. Mathaa mũgwanja akuĩte 1.5 yake ũguo ciringi 2 nĩ ũrĩa Ngai amũtũmĩte ũkeke. Mathaa mũgwanja na nĩwe wĩna mbeca na arĩa ararehera rĩ ona matirama makomire atĩ endwa a Ngai nĩ amaririkanaga ona rĩrĩa makomete. Agĩkirĩrĩria agĩikara na Ngai no rĩrĩa aigĩrĩire maũndũ macio metha-inĩ akiuga thengio Ngai nĩ kũhotanĩra ruma rũgendo rũritũ, ruma rũgendo rwa ruo, ruma rũgendo rwa thĩna. Bwana asifiwe sana. Rũgendo rũrĩa ũgeraga nĩ rwa thĩna no mũgambo ũrĩa ũiguĩte ndwĩgũtigithĩria ona wageria kwehũka ndwĩhota. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ arakirĩrĩria na heho na kwĩna karũcicio karo no nĩ athirwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ruo-inĩ rũu Ngai nĩ egũgũikaria. Anĩrĩra na mũgambo mũnene uge Ngai njikaria. Ruo-inĩ ruothe rũrĩa ndĩ naruo Ngai njikaria. Thĩna-inĩ ũrĩa wothe ndĩ naguo Ngai njikaria. Mbara-inĩ iria ciothe ndĩ thĩinĩ wacio Ngai njikaria. Rũgendo rũrĩa nyitĩte rwa gũthiĩ gũcirithio Ngai njikaria. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai agũikarie. Tondũ we nĩ ũtũire ũmenyereire uge ũrĩa wakwa wa ũkirĩrĩria rĩ, niĩ na niĩ nĩ ngagũikaria ihinda rĩrĩa rĩa kũgerio. Ngai nĩ agagũikaria ihinda rĩrĩa rĩa kũgerio. Ũcio nĩwe Ngai. Ĩanĩrĩra na mũgambo mũnene uge Ngai njikaria. Ruo-inĩ rwakwa ruothe Ngai njikaria. Biacara-inĩ ciakwa Ngai njikaria. Ona rĩrĩa ndanĩkwo bũrũri-inĩ ndanengeranwo moko-inĩ ma thirikari Ngai njikaria. Ngai njikaria na ũhotanĩre. Ona rĩrĩa ndĩ maithori-inĩ Ngai njikaria. Rĩrĩa ndĩ kĩeha-inĩ kĩnene Ngai njikaria. Ngai njikaria. Ona rĩrĩa thinĩkanĩtio na rĩrĩa ndiganĩtio Ngai njikaria. Bwana asifiwe sana. Ngai ona niĩ ikaria ngoro ĩno yakwa, ikaria meciria makwa. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũndũ ũrĩa ũngenagia, mũtumia ũcio okĩte oimĩte okawa Ngware o hau tũigĩte kanitha-rĩ, bara ĩyo ĩngĩ hau. Na warora wĩra ũrĩa arutaga hau-rĩ, ũkera Ngai nĩ thengio. Kĩrĩa gĩ gĩaku Ngai nĩ egũgũikarĩria na egũtigĩrĩra nĩ wakĩnyita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ti kĩhĩtahĩtano, ti macindano. Kĩrĩa ũnjigĩire Mwathani nengera nĩ ngũgũtungatĩra. Ici mbirũ nĩ ngũrĩha, aruti a wĩra nĩ ngũrĩha, nyũmba nĩ tũkũrĩha, maũndũ mothe nĩ tũkũrĩha.
tondu wi Ngai tuikarie. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Uria wa gutoloni asa ni nguka onarua gwatagiria maundu maria wi namo. Mundu ona uriku ndakanae guthie na thumbe yaku. Ni itunyanagwo ni mikora. Thumbe na mundu uikarie thumbe yaku ndukagutunywo ni mikora. Ni itu ni mingi. Bwana asifiwe sana. Rikiugo kia Ngai ni nguka onarua gwatagiria maundu maria wi namo. Reke ngwatirie tungata uyu Mwathani nawe unjikarie. Ngwatirie tungata uyu Ngai nawe unjikarie. Mwathani arogocwo. Mundu ona uriku ndakanae guthie na thumbe yaku. Thumbe citu twacirigicĩria na mwaki wa Roho Mutheru itigũthie. Tariu thumbe ya Theophilus mũtwe-inĩ wa gĩthire nĩyo nĩigĩrĩirwo thumbe na wakararia uge tiguo. Thumbe mũtwe-inĩ wakwa, baba wa kĩroho, guka wa kĩroho. Bwana asifiwe sana. Wenda kũnjĩta rĩa kĩbandĩ gatagatĩ njĩta gĩthire John. Bwana asifiwe sana. No umanie atĩrĩrĩ, thumbe yothe njĩri ĩ mũtwe-inĩ wakwa na ndĩkũiywo. Onawe kĩrĩa kĩ mũtwe-inĩ waku ndũkareke kĩiywo. Mwathani arogocwo. Nĩ maandĩko tondũ tuthoma maandĩko andũ makona ta arĩa andũ ũratema. Na nĩkĩo njuga waigua to kũrarakwo ũkehera mbere ya icembe. Amen. Nĩ kũrĩ mũndũ wakorwo ũguo karigwo biacara ĩrĩa yothe nĩ yaku. Niwe wĩna thumbe ĩyo ya biacara. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Akwende, akumene, nĩrĩo hetwo kĩheo kĩu kĩa biacara. Mwathani arogocwo. Akwende, akumene, nĩrĩo mũigĩte gwaku, nĩrĩo mũhete ha gũikara, nĩrĩo wamũnyitire guoko ukimwonia atĩrĩrĩ, rũraya gũthiagwo ũũ, USA gũikaragwo ũũ, thiĩ ũrute wĩra harĩa. Na itinyuagwo ciothe cia gũkũ USA mũndũ nĩ arĩhaga bills. Nĩ waigua? Nĩwe wĩna thũmbĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩ, nĩ ngũka onarua gwatagĩria maundu maria wi namo. Ngai undeithie kugwatiria undu uyu ndi naguo wa gugutungata na gugukenia. Amen. Na unjikaragie. Mundu ona uriku ndakanae guthie na thumbe yaku. Ndukanae guthie na thumbe yakwa. Tigana nayo. Bwana asifiwe sana. Mimi ndi na thumbe. Mimi ndi na thumbe. Wena niwe wina thumbe ya harĩ ũrĩ. Mĩmenyerere mũndũ wothe ndakanae gũthie nayo. Na nĩ ĩcaragio ĩng'aũranio na ĩhakwo gĩko. Nĩ ĩcaranagio nayo. Bwana asifiwe sana. Acia giothe me rungu rwakwa. Ona acia giothe me rungu rwaku. Na me rungu rwaku umenye ti ariũ a anabii. Ati nĩ kũnyitĩra mekũnyitĩrĩra ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Elijah. Ariũ a anabii a thikũ ici nĩ kũharagania maharaganagia aingĩ ao. Amen. Bwana asifiwe sana. Uririkane Elisha ndaguũrĩirio gũthiĩ kwa Elijah. Nĩ ũgĩ ahũthĩrire nĩgetha atigĩrwo nguo ya igũrũ na akĩheo tungata maita merĩ. Bwana asifiwe sana. Athirie agĩkora kũrĩa andũ arĩa hoi Ngai, ariũ a anabii makĩmwĩra nĩ pole sana, meciragia nĩ aramenya tondũ atĩ nĩ mũnene wao rĩ na nĩ mũhunjia na nĩwe ũkuhĩrĩirie Elijah rĩ, meciragia atĩ arataũkwo maũndũ mothe marĩa Ngai amaguũrĩire. Magĩkorwo ũyũ ndahoyaga, nĩ pride ya gũkorwo nĩwe ũkuhĩrĩirie Elijah. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Magĩkora ndaguũragĩrio ũndũ, no nake aigua agĩkunya mahiga
maria matigirio ni Wangari wa Kuria mwathani arogocwo akunya mahiga akimenya ni ndaigua na aya matiararia matuhuhu. Elisha ndathimikanirie ario a anabii amenyire mundu uria guthie kugia ni mwathi wakwa Elija akimwira na watu wa guthie munene ri akimuria wamenya atia uguo nitakuga Elisha ni ohetwo meciria ni Elija wamenya atia waguuririe atia hindi ni andu mamuheirie horo na guku njui kana ni uri wamenya ni kuri andu mathikagiria iroto cia mundu magoka gukwira ni marotete ni kuri andu marotaga muteguturagia na muthuri waku ni kuri andu maguragirio kihingo biacara matirotaga maundu mega maku ni kuri andu marotaga ugikua gutire mundu urotaga wina kiratu kiega. Bwana asifiwe sana. Nĩ thũmbĩ ĩgeragia gũthatio. Haleluya. Ngai arogitĩra thũmbĩ yakwa na arogitĩra thũmbĩ yaku. Ndĩkaiywo nĩ mũndũ. Mwathani arogocwo. Gũkũ thũmbĩ cianagwo nĩ gũkũ Philadelphia na nĩ thũmbĩ cia ũtungata. Bwana asifiwe sana. Nĩ thũmbĩ cia ũheani, nĩ thũmbĩ cia ũtugani. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ mũno. Nĩngenaga nĩ andũ arĩa mahũthagĩra thimũ ici kũnyitĩra wĩra wa Ngai. Ĩyo nĩ thũmbĩ ũgemagia. No hithe thũmbĩ ĩyo yaku ya ũheani. We ũhũthagĩra namba ici citũ cia paybill number na namba cia thimũ. We ũhũthagĩra thimũ ici. Ĩyo nĩ thũmbĩ ya ũhotani. Mĩgitĩre ndĩkaiywo tondũ nĩ ĩkũiywo. Bwana asifiwe sana. Thũmbĩ yaku nĩ ĩkũiywo na ĩgũteng'eranio nayo biũ. Nĩwona thũmbĩ ĩyo wĩnayo ya iroto nĩ ĩkũiywo. Amen. Na ndĩkũiywo nĩ andũ, nĩ mũndũ. Nĩ mũndũ ũthagathagĩte kũgũtunya. Bwana asifiwe sana. Tani ukarora hujia makirotera hujia wenzao na ndiramenya niki kurathire ndiramenya ndirarorire Ngai aranjaririo tarukiirwo ni nguo ndona tarukiirwo ni igoti haho guo gatagati. Haleluya. Reke tuhoe na ndona igoti rĩaku rĩrĩ taruku ha gatagati. Ndiraririkana wĩra ũrĩa wĩ mbere yaku Bishop Githire ndĩrera matirotaga iroto njega nĩ thũmbĩ marenda kũiya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndĩrarotirio ũtarĩ na gũtũ kũmwe atĩ ndiũĩ kũrĩa kũragwĩte rĩu ndũraiguaga Ngai. Nĩ niĩ rĩu ndĩrakũiguĩra Ngai. We niĩ ndũkandotere thũmbĩ yakwa tigana nayo. Reke ng'enie thũmbĩ yakwa ũrĩa ngũgemia na ndũkũmĩiya. Amen. Nawe menyerera thũmbĩ yaku mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo. Bwana asifiwe sana. Menyerera ndĩkae kũiywo nĩ mũndũ. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩriragĩria gĩtĩ kĩu ũikarĩire. Tarĩu gĩkĩ kĩriragĩrio mũno to kwanja wa mbere nĩ gĩthaka. Nĩwona nĩ clean. Kĩagũrĩtwo nĩ Margaret Cruish kuma Mombasa. Ngai akũrathime na nĩ ũndete mũno Margaret. Waikarĩra ũguo wathiũrũrũka ũguo mundu akonere thũmbĩ nyemu gathiũrũrũka ũguo. Rĩu na makĩara rĩu haha njĩka atĩa. Nĩ ingĩathiũrũrũka ũguo ũkambia kũroterwo ũru. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũndũ ũcio nĩ arenda kũiya thũmbĩ yaku. Bwana asifiwe sana. Na gĩkĩ nĩkĩo gĩatũmire Saitani aharũrũkio. Ũngĩenda gũikarĩra gĩtĩ gĩakwa nĩ gũthira nĩ kũninwo. Saitani aharũrũkire kwenda gũikarĩra gĩtĩ kĩa Ngai. Ndĩ mwega ndĩ mũũru gĩtĩ nĩ gĩakwa. Wĩ mwega wĩ mũũru gĩtĩ nĩ gĩaku. Ndĩrakwĩra ũguo nĩgetha ũnyite na ũtaũkwo. Mwathani arogocwo. Menyerera thũmbĩ ĩyo hetwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũiywo nĩ mũndũ. Na ndĩngĩiywo nĩ Kamau mũirũ. Ĩkũiywo nĩ Kamau ũcio mwerũ mũikaraga nake hau. Ũcio kũĩ mũno nĩwe ũkũiya thũmbĩ yaku. Nĩwe ũramĩenda. Hitha thũmbĩ yaku mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ na ndũkareke thĩ. Hitha ũtungata waku na ndũkareke ũthiĩ.
hitha cioneki ciaku na iroto ciaku na ndukareke ithi mwathani arogocwo kioneki gia Theophilus ni kuri mundu ukionaga agakionera kuraiwa kamenya meno thumbi ma irorete gucaini thi yothe na Kenya yothe ni tukurona nawe githire wa ndingorie ndungimiona inuka uthii ugakome no ririkane gwithamba tondu andu aingi aria marehage matuhuhu matithambaga magikoma marara makinunga thigino nikio maragirio matuhuhu ni daimono Ngai aragiria andu atheru andu methambite na magekamura amen Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku hitha thubio yaku hitha kioneki giaku hitha kiheo giaku mekuya kiria waritie no ti kiria utaritie uguo kiria utaritie ni ukurutithia wira amen toroho wa Ngai ndakuraga Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku ni mwaigua andu a Ngai ni mwetikanirie tuhithe thumbi ne kuiwo ni mundu kamundu kamwe gacekie karaihu anavuka kana thauti ya kumakia Biblia inasema pamba papa we ithe ndo gututhitura ndokumakia ndo aya Ngai aya thumbi ciao itikuoneka thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru amen thumbi yakwa ndikuoneka nduri tiriki ona imwe uyu ya mundu uyu uigite biashara kihumo kia biashara ni wio miui Mwathani arogocwo hitha thumbi yaku urora mwaro wa ithe witu ndikae kuyu ni mundu niguo maandiko matwira niguka onarua gwatagiriai maundu maria winamo mundu ona uriku ndakanae guthii na thumbi yaku Bwana asifiwe sana Ngai witu amurathime nituiguanira mundu areriria thumbi yaku ndigituraga niguo maandiko maroiga mutu umwe tene na tene no nitige kurutwo ihinda ritariki ikinyu thumbi ndituraga mutu umwe tene na tene na ni ndina thumbi no ngamenya no ndigutura no riu ndinayo ndekwo ndute wira no uyu lekwo rute wira haleluya jika nitwanyitanira andu a Ngai ni ndona mutiri toroi no ni wega munyite maundu maya urege na thumbi yaku Bwana asifiwe sana ni jure kama ndafu uroiga riu nyitete nitugukuo ni urehokaga iyo biashara yaku umigite na milioni tukumiga na milioni 3 tibia haleluya reke moimengo usekafuge nekumango Jose tajikirira rwimbo hau andu aya mekumango ino ni Theophilus TV murata wa Ngai Saitani
hũthũ. Mũiyũrwo nĩ tha na maithori, tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ kũmĩrĩria ibonyite sana. Tũiga mekumang'u thũmbĩ citũ matikuoya ithuĩ. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Wĩ hau na no wende kũhonoka. Uga thutha wakwa, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, honokia na ũndũĩrĩre na ũndoranĩrie. Ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Njohera mawĩhia na mawaganu makwa, ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ thengio ithe wa muoyo, nĩ tondũ wa kũhonokia thuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, kũmeta ũthamaki-inĩ waku na kwandĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha matongoragie na marĩithagie na mamenyagĩrĩre. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ acio mahũthĩra thimũ ici ciakwa, Ngai amũrathime. Nacio mahũthĩra paybill number, Ngai witũ amũrathime kũruta sadaka yanyu, kũruta iheo cianyu. Tũrorete ihinda rĩa kũrĩha bills, nĩ ndĩhaga bills ici, nĩ njĩkaga maũndũ 1 2 3 na nĩ inyuĩ mũrĩhaga. Wekĩra thimũ-inĩ na ũkamenya internet nĩ yarĩhwo, wekĩra ĩno ũkamenya ndoĩra nĩ marĩhwo, wekĩra paybill number-inĩ ũkamenya macini cia kanitha nĩ ciagũrwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ othe maruta sadaka na arĩa matanaruta me guoko-inĩ gwaku Ngai. Arĩa wehokera ũmũthĩ, Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa ũkehokera rũciũ na matukũ maroka, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ kũhanda mahanda, hĩndĩ ya kũgetha nĩ ĩgũkinya. Na inyuĩ mwanahanda, Ngai ndakariganĩrwo nĩ inyuĩ. Na thũmbĩ iria Ngai witũ amwĩrĩire citigũthiĩ na andũ. Na ruo-inĩ na mathĩna-inĩ marĩa mwanagĩra thĩinĩ wamo na marĩa mwĩ thĩinĩ wamo, Ngai nĩ ekũmũikaria. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai, mũtikĩrathimwo mũno na mũikario nĩ Ngai na mũtũrio nĩ Ngai. Mũikario nĩ Ngai maruo-inĩ, mathĩna-inĩ, na ũreke thũ ciume ng'ũ itikaiye thũmbĩ yaku. Irerirĩria gakuo kau wĩkagĩra, irerirĩria kanyũmba kau gaku, irerirĩria biacara ĩyo Ngai akũhete, wabici ĩyo Ngai akũhete nĩcio irerirĩria. Mekei mekuma ng'ũ nĩguo twerwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ. Mekuma ng'ũ matikuona kĩndũ. Bye. God bless you. Saitani
maithori tondu wa mĩro ĩiyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia ithe witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ngainũkĩirĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gakũrũme kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ Ĩno nĩ Theophilus TV Mũrata